Igoti-ini ria KIAMBU nirihete mwena wa thitango thiku 2 kuhingurira thitango cia njuragano Ekuirwo 6 aria makuruhanitio na gikuu kia mwandiki wa nenda-ini cia UKINYANIRIA MUTHIANI kana sniper. Itua riri rirekereirio ni MUCIRITHANIA MERESIA OPONDO uria ureganire na ihoya ria mwena wa thitango ukienda 6 ya mahingirwo thiku 21 aria ni Vincent Mureithi, Kenneth Mutua, Fredrick Muriuki, Timothy Kinoti, Kenneth Murangeri orodo umwe na Franklin Kimathi. Seek and obtain certified copies of the said Maua miscellaneous criminal application number E116 of 2023 the subject investigations. MERESIA kiregana na ihoya ria mwena wa thitango oigite Ekuirwo wa mbere Vincent Mureithi akoretwo moko-ini ma borithi kwa ihinda ria thikũ 30 kuma aikio ngono na wacio angĩ 5 makiria ma thikũ 10 riu akiuga mwena wa thitango nduheanite itũmi nginyaniru cia guthii na mbere na kuhingirwo kwa Ekuirwo aya. Mr. Musyoka further submitted that the police did not need a whole 21 days to conclude investigations. Ongereire muthuthuria wa cira uyu Clement Mwangi ni ekite uthuthuria wa kuigana na ari na wira wa kuhingurira 6 ya thitango riu agiatha Ekuirwo aya mahingurirwo thitango thiini wa thikũ 2 ciukite kwaga uguo marekererio. MERESIA ningi ni aciukiire ruhonge rwa DCI ni muriungo magoti-ini matiganite kwenda Ekuirwo aya guthii na mbere na kuhingirwo akiuga wambiriirie igoti-ini ria Maua ugithi igoti-ini ria Kibira na riu urikireirie igoti-ini ria KIAMBU. 6 ya Ekuirwo kuraga MUTHIANI kana sniper thutha wa mutumia wake kuhura riboti ceceni-ini ya borithi ya Maua riria orire tariki 5 Dithemba mwaka muhituku na mwiri wake gucoka kuonekana rũĩ-ini rwa Mutonga kaunti-ini ya Tharaka Nithi. I further order that the respondents in miscellaneous criminal application number 3 of 2024 Republic through Directorate of Criminal Investigations versus Kenneth Mutua, Fredrick Muriuki, Franklin Kimathi, Timothy Kinoti, and Murangari Kenneth shall be detained by the applicant at Muthaiga Police Station up to 17th of January 2024 to enable the applicant conclude investigations and or charge the respondents. Ekuirwo wa mbere Vincent Mureithi aikirio ngono tariki 4 mweri wa Dithemba mwaka muhituku thutha wa sniper kura. Riu MUCIRITHANIA MERESIA agiathana Mureithi ahingirwo ceceni-ini ya borithi ya Runda na wacio angĩ 5 ceceni-ini ya borithi ya Muthaiga na macokio mbere yake tariki 17 kuhingurirwo thitango kana marekererio. Applicant shall release the respondents from police custody should the applicant fail to comply with my order. Ciege mateta ma Ekuirwo ya kunyamario mari thero-ini MUCIRITHANIA MERESIA athanite undu uyu ugatuithanio ni igoti inene. The claims of torture and other violations made by the respondents be addressed before the High Court. Gerifotera Kameme TV, Jeta Gitau wa Wanjiku. My name is Opondo.